Yaciara mahatha yongithagia cierĩ. Ti niĩ ndaugire nĩ Gĩkũyũ akĩenda kuonania ũrĩa mũndũ ahang'agio nĩ maũndũ make mothe marĩa mamwĩgiĩ. Haha tũkĩmũrĩka Jane Wanjirũ na mũthuri wake Harrison Maina arĩa matanahĩirwo na ciana ithatũ, rĩu makĩhingia ciana ithathatũ kuona marĩ na ingĩ ithatũ mũciĩ. Tũgacera thibitarĩ ũyũ wa Murang'a level 5 na kwaranĩria na Wanjirũ ũrĩa ugĩte agĩire nda ya ciana icio na thutha wa kũbanga ũciari, ũndũ ũrĩa wamũhahũrire mũno, no rĩrĩa ahũrirwo mbica ĩkĩonania akuĩte mahatha. Ndagĩire nda ndarĩ na ciana ndierĩgĩrĩire no ngorwo ndĩna nda, ngĩnja kũrĩagwo nĩ nda, ndathiĩ thibitarĩ ngĩtũmwo mbica, ndatũmwo mbica ngĩkorwo ndĩna twana twĩrĩ, no ndagĩka ya gũka kũheo ndĩrakora ndĩraheirwo tũtatũ. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo ti ũndũ wa kawaida, tondũ kũringana na ũrĩa ndĩrerĩgagĩrĩra rĩ, nĩ kũracokire kũroka wega mũno makĩria, tondũ no njugire nĩ wega mũno makĩria. Ndĩrerĩgagĩrĩra atĩ nĩ ciana igĩrĩ, na kũringana na ũrĩa ndĩrakĩragwo rĩ, ndũĩ rĩu nĩ kwĩrwo nĩ ndagĩtarĩ, nĩ ndĩrarĩ na ũrĩa niĩ ndĩreciragia kũrĩ, no ndagĩka ya mũico ũrĩa ndĩrakorire rĩ, ndĩrakora ti ũrĩa niĩ ndĩroĩ, ndirarĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka tiga kwĩra Ngai nĩ wega. Mũtumia ũyũ na mũthuri wake marutaga wĩra wa ciĩbarũa itũũra-inĩ mwena wa Kĩru, na nĩ makenereire mũno kĩrathimo gĩa ciana, ĩndĩ marĩ na matarania ma ũrĩa makũrera ciana ici kuona matirĩ na ũhoti. Kũringana na kũritũha kwa mũtũrĩre, ndĩna ciana ndĩna ciana ithatũ na ndĩragĩire ingĩ ithatũ, rĩu ndĩroria mũndũ wa wendi mwega ũngĩndeithĩrĩria, tondũ nĩndĩrona nditũhĩirwo mũno. Ciana nĩ kĩrathimo no ndĩrona nditũhĩirwo mũno, tondũ tũthiaga ibuti na ciana icio ndĩrathiĩ na ibuti na no ndĩrathomithia twĩna mũthuri nake no wa mabuti. Rĩu ndĩrathiĩ mũndũ wa wendi mwega ũngĩndeithĩrĩria ũrĩa ingĩhota kũrera ciana icio. Nĩ ndĩrahoya tu andũ a wendi mwega mandeithĩrĩrie ũrĩa ingĩhota gũkinyanĩria na gũtwarithia na mbere kĩrathimo gĩkĩ Ngai ahete nĩgetha hote kũmakinyanĩria nginya hau hangĩ. Andũ a nyũmba makĩgegio nĩ ndeto ĩno kuona matirĩ makorwo na ciana ithatũ iciarĩtwo riũa rĩmwe, na kũgoca Ngai ũrĩa ũimaga mũndũ mwana narĩ kamwe, kuona nowe ũheanĩte ici ithatũ cionganĩrĩrio na ingĩ ithatũ iria cirĩ mũciĩ. Kĩrathimo kĩu nĩ gĩa gwitũ, gĩcagi gĩa gwitũ, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wonekana itũũra rĩu kana ona sub-location ĩyo ndirĩ ndaigua matukũ marĩa ndũrĩte kũu kũrĩ na mũndũ mũtumia ũhetwo twana tũtatũ, no ũyũ wa itũũra rĩakwa nĩ abunja record. Ĩno nĩ kĩrathimo kũrĩ Ngai na nĩ tũkenete mũno, no tũrahoya andũ a wendi mwega matuĩke a gũteithĩrĩria ciana icio ciakwa. Arigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ makĩhinyĩrĩria bata wa bamĩrĩ ĩno gũteithĩrĩrio nĩguo ĩhote kũrera ciana ici na njĩra njega, kuona nĩ cirabatara kũgũrĩrwo iria amu citingĩgomanwo nĩ iria rĩa nyina rika. Onani no hinyĩrĩrie andũ mangĩkorwo a wendi mwega mangĩenda gũteithia mũtumia ũcio nĩgetha ahote kũrera twana tũu wega, na twana tũu no tũgũkũra ona tũingĩra thukuru no hagakorwo na nditi ya nginya gũtũthomithia. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.